Rũhonge rwa DCI nĩ rwambĩkĩte ũthuthuria wa andũ 30 arĩa marekũĩrwo gwĩkuruhania na ũhahami wa mũgũnda wa makĩria ma ĩka 4,000 wa kambuni ya thimiti ya Portland. Ũmũthĩ mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau agĩkora haceke. The MP who masterminded, you are already crucifying me without knowing. I want to tell you I'm a very bitter person. Mathaa manini thutha wa gwathwo gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI kwandĩkithia ndũmĩrĩri, Makau na kĩhĩri kĩa mawakiri na ateti nĩmekinyire wabici-inĩ cia DCI barabara-inĩ ya Kiambu Road kũrĩa ahũngirwo mahũri makĩria ya mathaa 4. In any way you find Makau involved, let me be held culpable. But because I'm speaking for people of Mavoko, nobody is going to gag me. Cannot issue judgments on technicalities. The law is very clear. You have to go to substantive hearing. It is encouraged for land matters even to visit the property. Makau oigĩte ndekuruhanĩtie na ũhahami ũcio na kũhinyĩrĩria honge cia thirikari iria cianyitire itemi gũthuthurio na ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkio. If these titles were fake, why did it take you 10 years for the Ministry of Lands to prove that Ivy Malu Kenya was fake and that of Portland was okay? Ũhahami wa mũgũnda ũyũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mũmori wa nyũmba, thibitarĩ na mathukuru nĩ ũtumũrĩte ngayũkano ya atongoria ikamba-inĩ. Mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka na ambunge angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makĩũria Makau na aruna ake makue mũtharaba wao. Seen a letter that I am aware of that was raised through a consultation, and the governor then in 2015 raised this matter. He said that there are leaders who are on looting spree. They are not looting but grabbing spree, and the matter needs to be investigated. Today, I was shocked to see the name of only one member of parliament in the list being investigated by DCI. This man, Honorable Makau, is just being used. There are big names from this popular party behind Makau. Musyoka nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kathiani Robert Mbui na mũrunawe wa Kangundo Fabian Muli makĩorota ũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na ndũgamano ĩno ya Portland kũrĩa morĩtie Kalonzo Musyoka na gavana wa Machakos Wavinya Ndeti onao makuruhanio harĩ ithabu rĩa andũ arĩa marathuthurio. Kitu imehappen Machakos, East Africa Portland Cement, watu wa chama Wiper watoke nje na wakodem. Ni wao wameanzisha, wakaenda wakachukua their supporters, wakaingia East Africa land, wakagrab na wakauzia investors. This is an affront to the campus by Kenya Kwanza administration, and we cannot accept it. Mĩario ya atongoria nĩyonekanire kũraraka Makau na seneta wa Makueni Dan Maanzo makĩenda aya metheme na ndeto citarĩ na kĩene. I have seen people saying, oh Kalonzo, oh Wavinya, oh Makau. My friend, this government has a president. This government has ministers. This government has institutions. And these institutions must be held responsible. Thutha wa Kenya kũrwo nĩ thigino yao rĩtana rĩa kũrĩhwo hathara nĩ yumĩrĩtie atongoria makĩonekana kũgayũkana no wagĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũyũ. These people who have masqueraded as owners of this land, duped Kenyans, must be held responsible. Their property acquired, their property sold, so that we can compensate these Kenyans. Thutha wa ciĩko cia ũhahami na ũici wa mĩgũnda bũrũri-inĩ gũthiĩ na mbere na kuongerereka na gũkuruhania maabitha anene thirikari-inĩ, rĩu rũhonge rwa DCI nĩ rũrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yahuka. Ngĩribotera Kameme TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ.